ngicoka ngikora mwana warutwo mucii mwega arehwo orphanage to ni murwaru kurwara ari na HIV. Ima. Riu ri maundu macio riu ningi makiambia guthinia aya gutoa matiakiri na thina tondu mokaga ni ngamutwaritwa. By the way andu aitu nduite aingi muno na ni mwenyewe toka ni ngamwita to anene hari riu ni akoria ndetirwo waweru niki ithe ndugakimura ni waweru ari my brother ndendete muno ndetirwo ndiko niki ndagwitire nie nigetha itari ogeka gatani riu ciana igiuka na igikura na ni ngima by the way na ngakena muno tondu ticiagikuire ito mwana nagiuke mathaa riu ndauma hau mwana ura wahutirie muno ri ni warutwo mucii nyina ni akua ndanarutwo mucii ni thina ni marehota no matirenda guikarania na mwana uranywa dawa ngithinika to ni person ni thitha ni una ngukwe ndingithija nyone kifutafutika na ngituka trouble na ndaindukaga nyumba gakoru ngicia muno uraingika na mwana uyu ni akuire na tugithi tukimuthika no ru akwari hau no ndoni mwana uyu ndekudisavite guthika buri wa ni mugi au macukuru ni mwega no ne maundu maria agerera ri matingetu maikare muoyo tondu oko ni kuwa akiri home ri gutire mundu wake atiriri ati kana mundu akinywa dawa no aikaranio nake we ni uramenya kahinda gathirite ta miaka ithirite HIV mundu angiaiguirwo na nginya muthi gutire mundu ngiruga muigeni ndwarite uyu no ngundike handu rungu riu niguo ndecirie nyambiririe project ya ciana icio na riria ndathire wabici ya ciana ngima ni ndirenda ciana iria ndwaru ciana HIV nicio nicio ngwenda ngimiambiririe riu ihana ta home based na ngimiregister ndiri o kuu home iyo riu by the time ndoimire home iyo ndakiritaya home iyo ya ciana ici njega ndahingurie mirango ya ciana icio na withikira kana urege maindo ta nginina mieri 3 ciana iria ndarehirwo au ciari nyingi muno ciana HIV arafu riu ri riu ni njuya atiriri ndimahe irio no makiria nona riu ni ndirarira tondu uramuroroka muiguira tha tondu uramenya riu uria ukumuhando na ni urerutaniria ukana tari kuguruka urokira tene uthi umurore in fact ona njugaga murimu ucio ndunyitithanagio tondu ni tutiarwarire twakwa ona maidota tondu nwaigwa ni muramathambia na ndingi mutire na gloves ni kurutirwo ni ngai iko cio the mundu ekaga undu kinya haria knowledge aria ungi waku wakinya ndugikiraga hau riu ndau niguo ndecie kana thome psychology nigetha ciana ici hote andu akuriraga nao ri riu ngerie kumateithia ngithoma riu tukirio nao na ngigia riu na kahinya kangi keru gakumera atiriri dawa ici mundu anyuaga ature muoyo kogo o dawa wa meria ri ukamenya ni muoyo ni muoyo wa meria na ngiambiria nginya gwikira kibeti ya kwa dawa in fact ona tari ndoka guku kwa inoro si haha ne ndamenyerire tisia dawa ciake mwana ndirarega kunyega mana ndina dawa ciakwa haha nguaga ciaha riu anging'athaga ndiuge ndaranyua ri ndimurona nini dawa ciakwa ri ici na no ngunyuo nani no ni ndikunyua oigua ni getha ndimoni atiriri ati twithi ya gucariria tuguikara muoyo na kunyua ki dawa riu project yo itagwo Loving Hand Safe House Loving Hand Safe House na macio ni maritwa meri Loving Hand ri yari aya riu matarendwo aya riu mamenwo ni makuirwo na gutire kindu matigwo nakio kiria matigwo kana inheritance kana igai rire matigirwo ni murimo hatire kindu kingi tondu na ngiko nyina ari ho nari na kametha nari na gatinari na ki ni ciathire cioyagwo ni andu icio ni mekuoya to ti ndwaru no mwana matikwenda uyu murwaru ndekwendo riu kwenda ciana icio nicio ngiroraga girigiri na haha haretwo Safe House ri tukiongerera ciana ingi
iria ciana cinyitagwo kia hinya kana mwana wa kuhurwo kana ri mwana turaguga wa guteo riu kogo project iyo ri ikorwo na ciana mithemba ino iri na ciana icio ni ciendanite na maikaraga hamwe na nginya onaya mataranywa dawa ona ni supportive system yaya watu wadawa twende tukakunywe kinyona ni ndiri o hau tukunywe dawa hata yangu iko hapa na ndirakenera Ngai muno tondu ciana icio cioka ari ni manywa dawa nyingi muno na ni wamenya tungituroka twitu nini twacikira sledge nona sledge nigetha mwikire kanua ndikana atakana kamogokite kari na miaka iri na kari na kilo 4 ndekira ru sledge matawa macio ri gutia ke improve to technology makwa me dawa ndugu muno riu ni tunini na the journey has been good and very tough ni rugendo rukoretwo rwi ruritu tondu kaona gutheka na maithori tondu niona ciana ni irakura ni ndehire na ci muoyo na ni irathoma ona last year no this year ni turatwarire igire university na ni mahota riu kukorwa atiriri no muhaka face tomorrow ona wamuria ngatwika ki riu tikurira ni oikuga ngako ndagitari ngako mwarimu ngako ki ni obakamete stigma na ni ndiri na thina ni guthi nake gwakwa ko ni mwirito tuikara guku gwakwa uthambie uruge nigetha rejection yo mageragira ri ithire tondu nima mwitike kana murege rejection ni 100% iri ho nginyo muthi riu koguo ugucio niguo wirora turutaga riu wirora ukora wi murito challenges riu ni makinya adolescence tondu adolescence ri no amya riu ni ambiria kugimara nyena miaka 13 hari na ni ambia kuigwa atiriri no nyendwo na no nyende na matikiri cukuru ya oika ni matirathoma na ciana iria ingi kogo riu urikoraga inuka arakarite na mambagiriria uremi kuia rigi kuhithe kuya behavior riu ndio ngamenya he undu arauga tondu maragia na behavior iyo raraigua tondu ndio arakara ri probably ni kamwana konie kairitu na kaigwa no akende na marie no riu ri hihi ni ariuga hanona sadagionda ni kairitu kendwo ale ndirikanaga kairitu ndakoragwo nako hindi gokire na ageni karikitie riu ni gathi outside world no kindu kia mbere ngoria kija shushu usiseme usionyeshe kwa dawa riu ngikora ni kindu nigikira matua nda na up to date ati no kihuthu no kiritu tondu na ndiuragia atiriri no nyone andu marathukuma agima me mawira anene ta guku kwa Inoro kana kungi mahagiuka ku na thuti na ngari mugeni ana ta inyui na ni uyu nigetha mone atiriri ona tugikuraga ri kumbe kuri angi makurire na magituika successful na makihikania I wish not one andu tacio riu ni njendaga andu tariku ona hari umwe ndiraturie nake muno kama ndiraturie nako ngakira rete bibi na watoto nigetha ciana icio ni atiriri ati me moko-ini ma Ngai ati ti death sentence na matingikua ni tani njitikitie matingikua na matiri makwa tondu na tu uraiwa cio makoragwo na kiro inya ri wa miaka 2 riu ndimu kimwana very energetic Sheshe ni hakuhe nawe.